Gĩcanjama nĩ kĩrĩkĩtie kwĩyumĩria thutha wa Mũkenya ũmwe gũpost mbica ya Karangũ arĩ na ciana ciake akiuga atĩ please aende watoto wake. This mixture will not end up well. Na mbica ĩno nĩ ĩhiũhĩtie comment section kuona ona harĩa ũhoro ũhiũhĩirie ngwatĩro thutha wa Akenya na mafans gũkorwo makĩruta mawoni ngũrani, aingĩ ao makĩona ũrĩa kairĩtu ga Karangũ eci gatangĩrekwo gakuhĩrĩrie baba wao kuona ka mũtumia wa kerĩ nĩko koete ithenya rĩu. Na nĩ ũndũ ũrakarĩtie Akenya mũno, aingĩ makiuga atĩ ona mũhũri wa mbica no mũũru kuona mbica ĩyo tiguo abatiĩ kũhũra na gũgĩkwĩrwo aya gũkorwo nĩ Carol wahũrire mbica icio. Rĩu mwĩroreri reke ngũthomere imwe cia comments iria itigĩte andũ magegete ona thutha wa aingĩ kũnyita Karangũ mbaru makiuga ũrĩa endete ciana ciake. It's so sad to see the youngest and the biological child being denied her place by the other daughter. Emotionally, she will grow trying to compete for love from the father. The other one, though older than Essie, is seated on Karangũ's lap. Carol is not a good camera woman. Huoni karembo kamurayas kana struggle kufikia baba yake. Si ungengoja kakae vizuri. Ona sasa umefanya tukasirike. Si mtoto akae na baba yake. Mbona ako kanasukuma katriza baby girl far from daddy. Ile tu kiherehere ya mama. Yaani Esa anajifinyiria kufikia baba yake, msichana wa Carol ndiye ako hapo kabisa. You can't mistreat their mother and start saying you love those kids. You are a selfish man. Go dry. One day they will understand. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na mbica ĩno. Kuona comment icio ndathoma ti mũrũgamo wa Kikuyu Hot News TV but nĩ opinions cia mafans. Don't forget to subscribe for more updates. Stay tuned.